Gĩthurano kĩa gũthura atongoria acerũ a kĩama gĩa gũtetera arimũ a mathukuru ma secondary nĩkĩo gĩa KUPPET kaunti ya Embu kĩragucĩrĩrĩtie avuranĩri 14 thĩinĩ wa iturwa itiganĩte na iria irĩ na ũcindani mũnene. Gĩthurano kĩu kĩrambĩrĩirie thaa 1 cia iroko na kũvingwo mathaa ma thaa 11 varia Jacob Karura anĩrĩrĩtwe ai mũvotani gĩturwa kĩa mwandĩki nĩ abitha ũrĩa ũrarũgamĩrĩrĩte gĩthurano kĩu nĩ Lauren Mburu ũrĩa ũgwetete gĩthurano kĩrarĩ na uma na waragania. Ati arimu a Embu nĩ marakenua nĩ wĩra ũcio tũraruta thĩinĩ wa andũ acio tũrarĩ nao gĩtĩ kĩmwe gĩa taciarĩ nĩkĩo kĩathiĩ to opponent na nĩ twamu invite to our camp because arimu a Embu nĩ maria, arimu a Embu nĩ mauga na arimu a Embu nĩ ũtũthikagĩrĩria. Karura avotire ng'ethanĩri ake airĩ na kura 953 na nĩ akorwo agĩikarĩra wathani wa KUPPET wa Embu ta mwandĩki kwa rita rĩa kairĩ. Maundu monthe ta maria turauga ma medical nundu turathire gwasha maundu maria turauga monthe ta ma welfare arimu nitukumaroni na njira ndikadikiru na nitukuthie na mbere kugwatirira magaia mithako yenyu na maundu monthe maria matura tukimugwatagira otherwise twero tugire thank you muno nundu wa gutuvocindio cio na county ici ingĩ benchmark na Embu. Miriam Wawira ũrĩa nake kwa rita rĩa kairĩ athuritwe wa kũrũmbũiya maũndũ ma atumia kĩama gĩa KUPPET nĩ wanĩrĩrĩte nĩ akwambĩrĩria gĩtuo kĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa arimũ kũrũĩrĩra kwambatĩrĩrwo ngathĩ kwa arimũ makĩria a junior secondary vamwe na arĩa makuumĩte ngathĩ ĩmwe ya wandĩkani gwa kavinda karasa. Nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra wega na tũtungate twĩtigĩrĩte Ngai na uguo turamwiragira tani nĩ ramwirire nĩ tũkũreta wellness center ava nundu wa kũroria ũgima wa mwĩrĩ especially ũgima wa meciria nĩ tũkũmireta na nĩ make sure nĩ twamireta gũkũ Embu. Wona thengia wa gĩthurano kĩu na gĩcunjĩ kĩnene gũkorwo na ũvoreru mathaa ma mũthenya nĩ kũratũmĩkĩte ithigithigi vuvu arimũ amwe gwĩkora mataivu kũrĩria kura na kũrũgama gũikia kura gwa kavinda no atĩ vuvu arĩ thĩna ũcio wathirwa na mĩtĩkĩrĩwa wikia kura ciao. Woguo nĩ ramwĩrĩrĩte nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũrũĩra autonomy kana gũkorwo na cukuru kĩũmbe cia junior secondary school nĩ tũkũrũĩra na wana promotion ya arimũ acio. Koguo arimũ turenda kumwira mutina veti atongoria na miaka ĩno yũkĩte 5 nĩ mũkuona ũtongoria mwega. Mavitha vorithi nĩ mararĩtwo na wingi nĩguo kũretwo voreru na kũng'ethanĩra maũndũ marĩa mangiumĩra ma kũthũa kĩthurano. Arĩa mathurĩtwo maratanywo kwambĩrĩria wĩra na ihenya. Vandore Vakame TV nĩ mwena wa Kamio kaunti ya Embu. Niĩ Mbita Dennis Fundi.